mushigoro gabetio uguo akiwigo uguo no yugi uguo alishoka kinjoha mishibie mushibia wekira misingariri na alishoka kigojoki uguo na alishoka kikuo na daliko na bihiro yo okire dukaneremo na ukikahura thimu kana wai nikakuraga mutwirore ni twakujitogeni tafarire no itu ati kuhungana kagure wa makothe ndeke ngwire stories na chacha as time goes by. Yes, leo ndio ndomenya atiriri waji Saudi Arabia ri utakuta anje embu tupate story from one of us umenya atiriri sincerely kule mathi haya direnda kuga ati kule mathi makaruga uru ndake igoro wa kero na umire erira go muthi atikoro ogene wambagiriria but ekendia go preempt niuri kije mutwirore umwire wetagwo atia na umete ku life yaku anje yani niki giatumire uthisa wecirie kuthina ku ugo hamwe makwa jitagwo Ann na kundu kuu uraigwa gugitwa Saudi Arabia ndanathie. Yes, na kiriaga gitumire nyambe njari uhoro wa kiriaga gitumire nyende guthie kuo ndari thini wa hali ndito muno tondu ndatengeretio ni mathire wa mbere ndari na mathire ndoete ngakinya handu ngirwara ria ndarwarire ngiambia kuremwo ni kuriha mathire macio ngakinya handu makiiganirira riu to an extent ni maroka kundaha na hindio ndari na twana twiri kamwe kari karukenge na riu gaka kangi nako no kanini na ni wacio marakira ni mokire gugutaha riu na ndakinyite handu wira wakwa watuire ni kwihitha na kuhinga nyumba ria ndona ni mokite ria ringi ndaigua mefara ngatigania ciana nyumba kinyaga kakararira ngaringa ya mabebe-ini na ngatigania ndahinga kinya murango riu ndaturaga ndi hali-ini ya ndaturaga ndi hali-ini yo ya gutengera mani mathiri ni thina ni urenda guikara wega wena muthuri hindi o ndari na muthuri no tutiakiri ndari na wira ni uranyita riu ni ndirageria uria kirisi ngigota kurugama na muci uyu urugame o tukiroraga uria tungiona mawira ngiona ni kurituhire muno ugikinya handu riu ngiona handu ha muci ucio ndirorere ugithira ni urageria ku imagine ni woire mathire ni maremire kurihika ni urakorwo utagwo indo cia muthuri uyu na nduri na hope rugikinya handu ngigwa ni developire rukinya kurwara kwa batadha kame ni maruni maya ore mandengeririe ngirete ugo nyumagarite shopping center ndari mukinyi mwisho fiu ngiuga riu ri ndathi gucaria a way out ndeburagia na rekondo na mundu andeithie ona andihire thiri uyu ndige gutaho na ndige gutinda ngikoragwo ni andu aya ona kono gukinyandika kunyandika at least yote kule murudo ndaumagaraga muthenya ucio nigetha nyone a way to go to Saudi Arabia ndaumagarite nigetha thiri unjethe either mundu ngindehera anyandike kana either mundu ungindehera okay ni ndimurihage hanini ndathie kibarua no ndarathitura ndaroka kuoya indo ciakwa riu hindi yo ndaumagarite ni ndacemanirie na muiretu muiretu akinjira riu ndathi kwanyu na ndirenda your sister nigetha tondu kundu gwitagwo Saudi Arabia ni kuri kundu kurendekana mundu na ni riu nuona uria ndaumagarite riu ngietha kaundu ta kau kangireherera uteithio wa nyumire kiundu-ini giki kinyingatithĩtie ngimwira ca ona ti maicico uguthie ni ri ni ngwika atia ni nguthi tondu kwa ni your sister wari ni my sister uria munini warithie akijira riu uguthie no ri muhiku we uguthi no ri na kana ka rukenge ona gatininite mwaka ugikimwira riu muiretu uyu ri ngimwira riu ri ona ngucaria my sister ni ngiumagara ri ugu twacemania nawe ni nginyite mwisho ndiraigua ndina undu unjikitie biu na riu handu ha kuyuraga ri kondona a way out ya kuma undu uyu ri no ngene na ngimwira karingana uria wanjira ri reke thia ri nie ni we agikiambia gukijuria i mwana i muthuri ngimwira riu ri macio maundu ni makwamba kwiiga tanyambe thie nyumire thini wa kiundu giki hote kuriha thiri uyu na riu hote guka na mbeca ingihota kuiga wira riu ndwike stable ndio kodi na maundu macio mothe aikijira riu ugika uguo madinto agithie Nairobi na riu nie ngigithie he muthuri ndamuria ri ndetikirire
akijira riu ri ungithia tena mwana ni munini ungimuria riu handu hatu ikari andu amakienda guka turiconoka ni tutahirwo ri rekethie ni mbeca ndi gutumage ni ndi gutumagira riu mande ya gikinya ni ndarikombire mbeca handu na ngigithie Nairobi ndathi Nairobi kundu kwa mbere kuria ndakiambire gutwarwo ri ni gwa gukioya passport hindi yo matiari hagia riu ni makurugamagira ki maundu mothe ara maragutwara ni makurugamagira everything gutikindu metagia hindi yo ngigithie ngigitwarwo tungioya passport ngiro riu yo kuinuka ugieterere wona weterera ri ni uritwo getha riu ukiuthiete ndoka ndaikarire mweri wa mbere mweri wa keri ojetereire mweri wa gatatu ri makinjita makijira ri Friday ri ugoka kiroko tene muno ona kwahoteka ri urareke Nairobi ni ndirikanaga riu nigetha nyume mucithi Nairobi ri ni twagire na ngucanio ngucanio ari nene muno kijira ri mwana uyu ri wa mutigatia ngimwira reke thi for the sick twahota kuona we na ona andu ingi madam Kagure mathiete kuria amwe matithiete tondu wa gukorwo ati mena uru ati wakuga ni luxury mathie amwe mathiaga ni mathina maria mamaikitie magathi nigetha ungi athiaga nigetha thomithie ciana tondu ringi aracirera ari wiki uri ungi ni mari but muthuri ndari na hinya riu kona ndugwikara hau wirorere ciana ikiaga guthoma ndugwikara hau wirorere maundu magithuka ugakiona wina good mentality uthie kuria uye ya wakwa ni muthenya no agikinyire wa guthie na ngigithie ndathie ri twingiraga ndege thaa 10 cia muthenya twingagira ndege thaa 10 cia hwaini na ihinda riu ria gugithie ndege-ini twathia turi ana nie na ngi atatu no umwe witu ni agitigirwo ni ndege tondu ni acireirwo hanini ikoru ndangigithie riu twathire turi atatu nie na ngi eri twakinya ndege-ini thiini ri ni ndahoire muno na ngihoya ihoya riari na maithori maingi muno ngira Ngai ndakuhoya o turia wonire Hagai ari kuria weru-ini mbuthu ya mai ni thirire mugati uria hetwo ngumba ni thirire mwana haha ni ambirie kurira ni agukua ni nyota ni agukua ni gia kuria kiugo kia Ngai kiugaga ati mutumia ucio oire mwana agithia akimuigota haria haraihu akieherera nigetha ndakone agikua o tuguru wonaga mundu wothe uthiete Saudi Arabia ni ukaigwa ndukwenda kuona ciana ikirarira ndukwenda kuona ciana ikiaga guthoma ndukwenda kuona muci waku ugithekererwo mundu agakigwa ni agugitwitwa ta riu ya guthie koguo matithiaga ati ni tondu wa gukorwo mundu ni muciorira kana mundu ni ciana orira mathia gwetha uteithio na Ngai aromaririkana aria mari kumba kikorwo marateswo Ngai amahature na Ngai amariririe ndiru ndege-ini ndahoya ihoya ri ni ndakirikirie kuhoya ihoya ngira Ngai ndakuhoya maundu meri utwarane nani no coke uhe muraika wa kumenyerera na kundeithia na ngira Ngai tondu andu ni mathiaga magakua makaiga cokio mari ithanduku uhe muraika ukumenyerera ndikanoragwo ndikanaheo irio ciena thumu ndikananyitwo kia hinya ndigane ngigoya na ngitikia Ngai ni aigua riu tugikia story na atu ikaranitie na oha giti-ini kia ndege kumbe ihoya riri ndahoya ndi ndege-ini ni ria hingurirwo ihoya riu madam Kagure ni ria hingurirwo na ni kwendo follow my story nigetha wone ihoya riu ni ria hingurirwo ndege hindi ria yakiambatire riera-ini ri ngiambia gukihea kiugo kia Ngai ngimomagiriria tondu ni manjuragia riu ku twathi tugukora atia ni kukuhana atia ni tugacoka ni tukuhotana na andu acio ni ndameraga Ngai ariho na mundu ahoete Ngai ni okaga ni tondu ngite ni ngatwika riumagariro riaku na ihundukiro riaku ni ngari rathima riu ndameraga metikie ati tugacoka turi arathime ndarikia kumomiriria ri ngeigua uyu wari thutha wakwa gite kia ndege ri anjita akingunya akinjuria how are you madam ngimwira mia tia mani ithe gite kia ndege gitiko kwa ite ithatu riu tigikiri ti ruino pension ri thutha wakwa haya mwire muhiki wari hori akingunya iya kijana igwa ni ura encourage ari angi na ni urone call mukenu muno ni urone kawina wetikio who is you ngimwira my name ngimwira ritwa riakwa ni Ann ninyendete Ngai na ni njui bururi ucio twathie nio na itawo iri muraikani athiete mbere koguo ni diretigira akinjira na nie njitagwo Violent na gicoka akinjira arutite wira ku miaka 10 na gicoka akinjira atiriri reke nguhega kandi gakwa inikisi ungigathi kuria wone thina ri
ndaigua tu ndakwenda ukahurira in case of anything ningakuhonokia tondu ruga kirutaga wira kuu ari na ni arahota guikara ari wiki ki ni asetete kuu uguo ndie bio kuu no Mukenya no Mukenya riu twagithire ndege ndigithia direct kuri haria ambaga gikinya mugakiraririra no anyumire thutha akinjita akinjira ati ukaturianire mithimwe nawe riu nie twakinya riu bururi ura twagikinyire ri wetagwo Barini ndio irio icio nducuru ni indo ciokire nduramenya ni ndu kindikirio mutumia wa gicagi uti undu uramenya akinjira ndukamake ino ni ngukurie no uria indo ici uguo twakirikia kurianira nigetha tukomere ni ndamwirire reke tuhoe tukihoya na tukiingira in spirit na kinya mwathani agituhe kiugo na tugicia kiugo hamwe nake na riu agicoka akinjira kaundu ageragira akihingurira ngoro yake akinjira tuhoe hamwe hindi ndamuhoyagira ri Ngai akimuringira kiama akiamukira undu uri ndaga tondu ari na andu amuturaga muno mwiri-ini wake ria twahoyaga ri akihona agitiga kui akija were nduri wa kawaida were uri ndungata ya Ngai na ni ri ndikuyaga ta ndungata ya Ngai riu ni twagikinyire Saudia twagikinya ri uhoro ri haha ukire kuri andu makiigagwo kana maigagwo hindi iyo nigetha magieterere aria maguka gwika atia kumagira tondu muikara hau ri mundu agira urio mweteti niwe ukakamugira riu ri ni gukigirwo thiko ya mbere thiko ya keri ukurarako riu hari handu weka ofici kari na hau uguo kena itanda gati na itanda ni iti no nikarire giti uguo kuma kiroko waga kugirwo utuko oguo waga kugirwo muthenya oguo wari ndungirajuria twariaga ki urareherwo mai na kanyamu gakeki kariho ukuheo kamwe ni kawafici gakandika riu kawafici kau kari kou ni kao riu ndiamenyire nie ni kao tondu no akiona ndakiri mugeni riu ni haria tuma ndege-ini haria tuka riu ri aire twari nao ndege-ini riu acio manjaragĩria makarira makanjokia riu ri nitwokire tutirona mutoriri riu ni kuguku twokire ni tugatobora ngimera thini wa ritwa ria Jesu riu hati na undu wa kuona hani na undu wa gwitikia ati ni tugatobora ati uguo twoka ni tugacokerera andu aitu turi agima na turi na ugima mwega wa mwiri umwe twari nake ni ariraga muno tondu ari mutumia wa ndigwa ni anyariritwo ni aciari ari kuria ahikite akaigatwo ici ni ciana athikwo ona ku akaigatwo andu mathiaga ku reke ngwire madam Kagure in your prayers be remembering them even as nigihoya nigiaga kinya na muthenya ndiramalirikana mundu wothe uri nja ya bururi ngena Ngai awacio maramaherithia magarure tu mwathani matiritie andu acio tondu nio maramatungatira ta andu ihinda ria uri kinya ria kuinuka na ndukariganirwo madam Kagure kuria kimathire kuria contract igithira no ni athikiriirio no anyititwo hina mbere twambe tu igoro waku nie ni ndagiukire thiko ya gatatu ngigwa ritwa riakwa rietanwo ngigithii ndathire ni ndakorire ni ndagirwo ni mundu wari mundu rume tugigithii thabari yari ndaihu muno hindi o hotete nogete kare na mai nogete ni guikara thi ngahuta tugithii thabari ingi yari nene ni twagikinyire twakinya tugikora mucii wake ri na mutumia mukuru na airetu ngirwo riu ri ni mwanake uyu wa kugira ri mwanake uyu wangira andu athire nyumba yari na mutumia mukuru na nyumba yari na ciana cia airetu anene aikinjira riu eri ndakurehe guku wikarage na mami ahota kwaria githungu no aya ndakorire nyina na airetu aya ri matiwe githungu no mwale riu twaboca gukwaria na ciiko ndakinya ni tondu uria ndari awoni kio na ndaigua fifi I'm so tired ni ungi mwiro wakwa ndeciragia atiriri ngukiamba ngikiheo gia kuria na gia kunyua no coke ukionio handu gugikuhuruka itondu gituire thabari-ini mwanake uyu riria aunire ri nderi woka ukana guku ndu turagitwo na ciiko ngithigi nengerwo kihato wambire kuhata ngionio nja yumite haha igakinyota kuria hata kundu kukuri rukungu riuma riarite nja ngikihata nindirathiururukirwo ni kuhia niriwa na ng'aragu na minoga ngira Ngai uyu ni weru-ini ndaingira no ndakuhoya undu uyu umwe ukareka nyumire ndi makiria ya muhotani na niki ngwire Kagure there is power in the tongue
Ono kikuri thini wa hatikari tia kureka hatikero ekorage kana ekohinyererie. Yes. Deliver yourself with your tongue. Tondu na Bible ni ati ni kuri hinya wa kanu kena hinya wa kumba kana wa kura. Ndaumirire na undu wa kiugo kiria ndaragia. Ngiambia kuga I am more than a conqueror. Na no kaumira bururi undoka wina riuo wina iherithia riri. No kaumira amenyere tene. Tajira okay, for example ukagwa kwa ukakonjerera we mugeni. Yes. Ukinye gunegerete kihato how do I sense danger Kwena gathina. No sense kana gunegerete chembe na kunyi handu ena thangari apia wira ndo amenya ugwati. Ndo ugwati ri njira. Kikihata. Ngihata riu ni kinyira handu ndigwa kinya tadirona nduma ni ngaragu. Ndarikia kuhata ri ni ndakiunganirie mahuti na ngithiki gitwara haria magitwaragwo. Ningi mukinya guka gucoka nyumba ri ngirwo njoe nyamuda makiria ndanairwo ni ndanairwo nyamu no itagwo hapeki ngineo thabuni ngiheo ihato shita kwa tisha gitwarwo cioro kana nginya tumai cioro ithukitio ngirwo bia guthambia ngirwo ri thambagia ino ni ya guthambia haha iguru ino ni ya guthambia haria thi warikio guthie kuria ruthingo-ini moragia ngombo ego kari uthambie ngigirie kwira kaire tugaka atiriri kijana rechirie muno woka wira gushinda ni kwa keje ira tukanya muoka nini ni kugwa adidia kigira gashuwe ni ko kali mo fire gashuwe ko katije tukoraga ate kakinyita guoko gakindwara nja gakihingura kirumu gakihingura kifuriji wale kamira wele haha ni hoto guokomia kifuriji kiumete hai igakinya ukuria oi ngai mwana ni gikulikia bereirie wale ndakirega ndio wale wale Jesu ndio kile gukugukua gasuzuru ndita kamia kaigana ndio mwana gwiri kali kamia kata house histe ukionetio kifuriji na mwani ndio kuragwa na vitu vya bayora ndio kuna cioro otoli hinya mwerere ni wagia ngai yake hana ta haya hinya mweru githingio ya cioro iria na mara mara iguru na mathakame na ndu ngiha ngithambia ngiambata kuri iguru ria ngikionyirio ngithambia guko guo ngithambia tawa cicu ciari kuguo kumiena-ini ngithambia ngirikia ngikigira muiritu uria kimwana riu ri ni ndakirikia ndukire kihandu ngikome uguo githike akijira we agitengera na kuu agioka na mobu nona mobu akijira ni huraga kwa iguru riu abata iguru ndura huruka ndio wakurekereria ngai mwana ni gukwa ni tension mwakinya tata cigana twakinyete riu ange muthenya ucio angeria flash ko ya gatatu ri ndakinya kindu ta thaa 8 gikinengero mobu gihurai gikirekia gigithio hari kairitu rudinda gukweria cucu ni mwene kifuriji ni akoje kogo na njiki kifuriji-ini gikiranda arekia akijiroka kairitu gakinya tarina yala sura gikauma thutha ni ndakimenya ura rugwe ndake uyenye oka gitwarwo handu kirumu kiri na nguo ataka mweri mugima mucio cio ndwahuritwo nguo ndwahuritwo nguo mweri mugima none kire kiratuma riu andu mathi kuria makahana ta makuguruka tondu gutire hindi time waheirwo huruke nduraria nduratio wathire uri mutungura ko ri wanuka na 0.0 GB nduke kuherugano nguo ciurite handu karumu no na tabafu ria yakagwo riu to guikaiganirwo nyingi biu ona gutinaje ni kwandiko mbeca cigana kana ile guku wikira wathi kwandiko ngiuma guku ri ndiakiritwo kuria ndathi kuheo 40 no aruga ho mbere ya ndara maruhorera ngwire na nguo icio ri kuri ni kurituma na ngai arodirikana aria mari kuo aruta nguo okinya thura ria thiini ri ndakweheria bandi no wareithia gari ugatarura ni ciothe ndiri ndabona wira uria ukoragwo ku mundu akiuga ni aguthi Saudia makamba ngeciria gaka keri riu kirigwo ndiri haha na hori nguria u gwika atia riu ni ngimenya ni undu reita gwika ri nguoya ciothe hurugucu macini-ini tarukwira macini utikire kule kutagwira na macini na ni agikuonirio ria macini uko-operate kiruta wira kari akijuria atiriri kai uraricio utakumutaganya mwicio ngimuria nie ndire
Okay, ni wewe ndukaria emi. There's one tondu wana kuruta panti ni mathiru ari warindaniria. There's one gimana ni nginyagia hau ri. Riu ni ndaremwo ni wira. Tondu kinya gia kuria ndire na giako. Riu gutire kura. Ndio cucu uri okire. Gagithi gakirira cucu uri. Cucu agioka na kiboko. Kiki giko gikia nyagunyu. Reke tigire rukia mugongo. Kai. Reke tigire rukia mugongo. Ngithii kuruta nyamu iria hari ari. Ndieritwo ruta. Ndieritwo ruta. Magikihura. Magikia kuhura ri nie ngigithii riu ni macini yo yahuraga nguo na ekomithia. Koguo giciruta mwena uria ungiri ni nyumu. Riu nie ngigiruta nguo ciakwa ngibanga ngiriraga Ngai ndirikana mwathani ndaguthaitha ndirikana ukareka nyumire ndi makiria ya muhotani na ni thiku ya mbere ndirario horo wa thiku ya keri thiku ya mbere wikinya hwaini wakinya hwaini ri ngitwarwo kundu karumu ino ni methaini ria maikaraga karumu kangi keriko na wathi Saudi ari mundu ndariagira ati murianire methaini we uheagwo na hau riko-ini na rikahingwo na rikahorio thitima we okire ngombo urire hau nduma-ini Ngai ngikireherwo mugate wahanaga to tari muhiu Shabashi etagwo kombo kuria kombo ikagaru yaigirirwo ikagarurwo ndirekirwo maguta riu kirwo kimugate kiu kihana ta gitari kihiu ngikigwo karumu kari hau ngireherwo mugate ucio umwe na nyamu ya hanaga koguo etiwe murugi ndungiruga metagia irio mikawa igoka na gitire gutirugagwo metagia irio mukawa igoka na gitire kigirirwo ni kipirao kigirirwo nguku na thamaki guku mwena-ini Eure ni kikireherwo kimugate kiu kimwe na tikanene ni kamugate kanini gagithiururi gicoka kireherwo kindu kiari na ngirathi kiahanaga ta turungi no wakunda ni kindu kiruru ni tathiki kiunya Ngai mwathani wa aria me muoyo gwika atia tondu ruo ruru rwaneneha ona itaikarite ndakiria gukunda ngigwa ni marema ni ngikiria mugate wakwa ndaria mugate wakwa riu ndaria kabu gicoka ngitengera haria sinki-ini ngita tondu kuu kitchen kwari na sinki gicoka ngihingurira mai ngikira mai ngirathi igiri ngimambararia ngira Ngai ikira mai maya hinyai undeithie guturikania kiriti giki tondu ni kirituhire nginywa mai maria ndanyua ri ngigwa mwiri wakwa nitawagia na hinya biu na ngigwa ndagia na hinya ngikara hau riu muthenya wa mbere cucu ri ari agioka Tarina ka kuni kuri ukoma aragwita Tanyina Tarina ni kugoka uka Tanyina hitire ndathire kuma thutha mutumia uyu ri we andwarire ku kuri agukoma Ngai aroririkana aria mari Saudia aria mangikorwo maragerera kuherithio aromaririkana aria mangikorwo marahũrwo na maraimwo irio arotuma mũraika wa kũmagatura Ngai ũrĩa wagatũrire ina mbere tareke ngwire my dear sister ndatwarirwo garage ya ngari kirumu kiyuire ngari tinangĩtio macuma akĩnjĩra ingira na akĩhinga na nja na agĩthiĩ rĩu garage-inĩ rĩ kwarĩ na gakonia ukome hau kanyamu kahana ta gakonia ũguo gagũtumwo na ndigi tama nona makonia mama kwa waka guguria go mekagwo kahua macio hau utimuriki na niahinga na nja ndanakuhe muringiti ugwika atia bagi yaku ego bagi niyoire na agitia githorora nguo iria ndari nacio akiona kwari na thimu ndahithite akioya thimu akioya passport ni urathikiriria akioya passport yakwa agithia gicihitha agicoka nguo icio ri agithia gicikira kinyamu-ini kia mahuti na kuria nja riu ni ate nguo ciakwa na ate bagi riu ndikagira iria ndakora hau ndakarata na karatathi na kinyimu cia renda ruku riu ni wiga mutwiroreri macio maragererwo ni andu na maragererwo ni ciana koguo ni tuikare tukihoagira ciana citu uri irathi kabona ciana citu tukacigoera Ngai cikare guku na cione kana cione mathina guku kaba guku mundu angicoka mucii gukira na kuu na ndui kuria ungiumira ina mbere my sister ni ndagikomire hau utuko wakinya ngiukira ngihoya Ngai ngira Ngai
ririkana ona rĩa ndarĩ ndege-inĩ nĩ ndakuhoire oye mũraika atwarane na niĩ na handũ mwathani ngwĩre nyũmba ĩno tondũ kinya nĩ mathirete ni oritire mbere nĩ makũnjũraga rĩ ndũmĩra mũraika ndirĩ thimũ nĩ akĩoire kĩ thimũ nĩ oire thimũ nĩ kwĩrige kũndũ gũkũ gwakĩtwo rũthingo rũraihu biũ na igũrũ ndũngĩona nja ona nyũmba ona ĩmwe na rũgekĩrwo thitima koguo ndũngĩrũga ona wakua ndũkamenyeka kakinya ona ũngiuga ngua yangĩ matingĩũka gũgũteithia haya rĩu rĩ thĩna ũrĩ haha nĩ oire thimũ yakwa ndĩkĩrĩ na kakandi karĩa ndaheirwo nĩ mũirĩtu ũrĩa warĩ kĩ ndatũire ndĩkaigĩte haha ũguo kakandi kau koguo onako nĩ ndakaikĩtie mbagi-inĩ rĩ kangĩathire na indo iria ciekire atĩa na nĩkĩo kwĩragwo matumbĩ mothe ndũgakĩmekĩre kĩ rĩu ũrathiĩ rũgendo ta rũu rĩ ndũgekĩre indo ciothe handũ hamwe nĩ ndaikĩtie gakandi haha ũguo karĩa ndaheirwo ndege-inĩ nĩ mũirĩtu ũrĩa haya rĩu rĩ thĩna ũkĩrĩ haha nĩ ndokĩra wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ gũtirĩ irio cai gũtirĩ ũraruta wĩra gũtirĩ cai gũtirĩ irio no ũrakoma nja ngaraji rĩu nĩ gwakinyaga handũ ngathiũrũrũkĩrwo ndathiĩ ndĩnyitĩrĩire na nyũmba ngĩruta wĩra na wona wathiĩ ũtuĩke wathiĩ nyũmba thutha wa nyũmba nĩgetha ũhurũke ndagĩka ithano rĩ kwĩna CCTV na nĩ amĩconnectĩte na thimũ kuga arakuona kũrĩa guothe nĩ arakuona ũrĩa ũrĩ ona gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ gũthambia uge ũkome nĩ arakuona rĩu niĩ rĩ nĩ ndabangire mũthenya ũmwe nĩ ngũra nyũmba ĩrĩkũ ĩno nyũmba ĩyo haya ngiona mwanake ũrĩa wakĩnyandĩkĩte oka ngĩthiĩ ngari-inĩ rĩu thikũ ya kaigana after mweri ũmwe hĩndĩ ĩyo nĩ mahe kinya mũcara wa mweri ũmwe ndiakĩrĩtwo nĩ bote ngiuma gũkũ ndacio ndaikĩria ũrĩa ndaikĩirie gũkũ Kenya rĩ anjĩrire ciaingĩra irĩ 17,000 ũguo nĩ 40 cia kũu agent nĩo mahenagia mũndũ gũkũ ũrĩa makwĩraga wathiĩ kũrĩa kũrĩhwo mũcara wa 30 kana 50 wathiĩ ũgakora nĩ kũhenio wahenagio macio no mathĩna mamwe marĩa mũndũ agĩcemanagia namo ndacemanirie namo ndakorire mũcara no 17,000 ngĩmũria wĩna ma mbeca icio ndagũtũmĩra nĩ 17,000 akĩnjĩra nĩ 17,000 reke ndire ngiuria 17,000 rĩ ngaumĩra rĩ wĩra wothe ndĩraruta na ng'aragu ndĩragerera na rĩu ndikĩrĩ na thimũ atĩ nĩ ngũkĩhũra njĩre mũirĩtu ũrĩa akĩngĩre nĩ ndakĩbangire mũthenya ũmwe nĩ ngũra na ngĩthiĩ ngĩkora mũthenya kageti karĩ kahingũre amba ũnjĩre mwanake ũyũ oka agĩũka oka rĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ ndaigua gĩthũngũ ngĩmwĩra I would like you help me with the number of the office ĩrĩa yakĩndehire gũkũ akĩnjũria what is going on are they treating you bad ngĩmwĩra no I'm not going to discuss the issue with you but just give me the number nĩ akĩheire namba ona ahũrire thimũ rĩu akĩnengera njarie na acio ofici ũcio nĩ mwega rĩu rĩ niĩ nĩ ndagĩkirie atĩ nĩ ndakĩoire thimũ ngĩigua nĩ mũndũ ũraria gĩthweri rĩrĩa ndaiguire nĩ mũndũ ũraria gĩthweri ngĩmwĩra rĩu rĩ mimi nataka uniondoe kwa hii nyumba kwa sababu kuna mambo magumu sana mimi napitia na kusihi ukuje uniondoe kwa hii nyumba unipeleke kwa nyumba ingine akijira fanya hivi kesho jioni tutakukujia ili tukupeleke kwa nyumba ingine nigĩgĩeterera kwari Saturday nimeguka ona Monday nimeguka ona Tuesday nimeguka Wednesday nĩ ndakorire gate ĩrĩ hingũre rĩu ndigĩkĩrĩte gĩkuo gĩkĩ kĩirũ kĩbuibui na nĩ waikaraga wĩyohete kanyamũ gatigio maitho na ũgagĩkĩra kinya mask ici cia moko nĩ ngĩteng'era ndonire kageti nĩ kahingũre ngĩteng'era ihenya o rĩndĩ ndĩrenda kuma rĩ ngĩona mũtumia ũrĩa mũkũrũ ngĩcokoroka ngĩcokoroka kanyũmba-inĩ karĩa kagaraji ngĩcoka ngĩmakuo marĩa akĩhete maraihu ma wĩra akĩnjagũta atĩ ũreciria nĩ atĩ ũreciria akĩnjĩra we akĩnyonia rĩngĩ nĩ akũnjũra gũikio harĩa niĩ rĩu ũtukũ rĩrĩa gwakinyire ũtukũ rĩ ngĩigua mũrango wa ringaringwo gũkũ ndakomaga ngĩũria nũ rĩu ngĩigua mũgambo nĩ wa mwene kĩ nĩ gacũcũ gaka na no karingaringaga na hinya gakĩnjĩta akĩnjĩra ũkĩra ũka rĩu gatiakĩarĩ na kĩ arabu gakĩnengera kĩmũrigo kĩratathi kĩarĩ kĩirũ gakĩnjĩra nyume ngĩti rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ta kwarĩ kĩndũ ta thaa 7 ũguo
gakijira nyume gate thie ndware omborera yari handu haraihu biu njoe kiratathi kiu runito-ini ndu ndaneirwo ndware rĩrĩa ndathire ndamwanja cia ũtukũ ndathire ngĩkora mũndũ akĩũragwo mborera-inĩ rĩu marũaga akathecwo na kahiũ ũyũ marũaga nake akamũtheca na kahiũ rĩu ngĩinaina magũrũ makĩinaina makĩremũkinya nĩ gũkinyũkia ngĩona gwĩrio ũrĩa kanjĩraga nĩ ngũragwo rĩ rĩu ũyũ arĩkĩrio nĩ niĩ ngũra ngĩinaina ngĩremũkinya nĩ gũthiĩ ngĩiga mũrigo hau ngĩigua magũrũ nĩ mathirire hinya na ndũkĩhithe kira Ngai harĩ rũmwe ndakũhoya rũrĩmĩ rũrũ rwakwa nĩ rwaheire rũndeithagie na rũhonokagie makorwo nĩo merĩtwo manjũrage na niĩ nĩ ndamatunya hinya moko mao nĩ ndamoha na maitho mao nĩ ndamaikĩria ũtumumu matikanyone rĩu niĩ Ngai ngĩigua nĩ ahe hinya magũrũ ngĩhota gũcokoroka ngĩthiĩ ngĩingĩra rĩu ndaingĩra ndiakorire gacũcũ kau niĩ ngĩgĩthiĩ harĩa ndakomaga ngĩinaina mũno na ngĩra Ngai thengio nĩ tondũ nĩwahonokia matiarĩ mahuti niĩ ndingĩkwĩra nĩkĩ kĩu kĩohanĩtio kĩarĩ kĩritũ mũno nderirwo nguendwa ndingĩmenya kĩarĩ kĩ no nĩ ndaiguaga nĩ kĩndũ kĩritũ ũguo nĩ gũte wateithio hau nderitwo thiĩ njige hau rĩu hau harĩ mborere weteagwo indo rĩu niĩ ndacoka ndaingĩra ndathi ndakoma rĩ kiuga rĩu Mwathani rĩ njarĩria nĩrĩo ndarotire kĩroto ũtukũ ngĩrota mũthenya ũyũ ngĩgwakia kĩroko tene mũno rĩ gate nĩ gũkorwo ĩrĩ hingũre na gũkorwo ũkĩrĩte njũrĩ nĩ kĩroto ndarotire ngĩigua rĩu mũndũ anjarĩria ta mũraika kĩroko gĩa tene njũkĩre nyume gate nĩ gũkorwo ĩrĩ hingũre niĩ ngĩũkĩra ndokĩra rĩ nĩ mahingũraga mũrango wa metha-inĩ nĩgetha rĩrĩ nĩgetha magĩũkĩra marĩkora nĩ thondekete metha-inĩ cioro nĩ thambĩtie koguo rumu ciothe ciakĩragwo irĩ hingũre na mokagĩra kĩndũ hau thaa ithano tondũ magĩkomaga biũ nĩ ndakorire thimũ ya gacũe metha-inĩ gatinathi gũkoma bedroom nathi yako karatigire metha-inĩ nĩ ndorire thimũ ĩrĩa ndoya thimũ rĩ ngĩteng'era kũrĩa garage kũrĩa nderĩtwo ngomagĩra tondũ kũu gũtiarĩ CCTV gakandi karĩa ndathĩte haha rĩ ngĩoya no mũiya wakwa ngĩthi kũhũra thimũ ĩrĩa rĩ nĩgetha hũrĩre mũtumia ũrĩa ahonokie rĩ ĩcetetwo kĩarabu thigithigi iria ciao nĩngũkĩmenya thigithigi ũrĩa rauma hapana kiuria rĩ Mwathani thigithigi ĩno nayo Mwathani ngũmĩhũthĩra atĩa ĩtuĩke ya kũndeithia awa he ũgĩ rĩu rĩ ngĩrigwo thimũ ĩno ũrĩa ĩcetetwo rĩ rĩona kanyamũ gaikĩtio karũrorete na igũrũ gaturuma ũndũ ũramenya ũguo nĩ kuuga atĩa niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ngũtara namba o ũrĩa cikoragwo cigĩtwo ĩ nyone kana nĩ ngũngĩkĩoya karatathi ngĩgeria rĩu ona yandĩkĩte harĩa na yandĩkĩte waturuma na mbere yandĩkwo na kĩnyamũ kĩu yandĩkwo na kĩnyamũ kĩu na ĩcetetwo o kĩnyamũ kĩu namba rĩu ũguo niĩ ndaugire atĩrĩrĩ wa nĩ ĩngĩkorwo ĩrĩ ha A2 A3 A4 A7 A0 ũguo ngĩkĩrũmĩra karatathi gakaugĩte 0 ndoyo ya kinyandĩkĩire namba no ya kũu no anyandĩkĩire rĩu na kĩũndũ gĩthũngũ ngĩhũra niĩ ngĩigua reke ndĩkĩrisikie o kũrĩa kaingĩ ngĩhũra kuoya rĩ ngĩigua nĩwe ngĩmũria nduta niĩ nĩ ndaherithirio ona ndirĩaga ona njekete ngahana ũguo honokia akĩnjĩra uma ngari ĩrĩa ũkuona yandĩkĩtwo Lemonzin taxi woe rĩ ũnengereja gĩtwo nini njũĩ kwaria na Kĩarabu nĩgetha ngũhonokie kuma nyũmba ĩyo ngĩteng'era ihenya ngĩcokia nyũmba thimũ yake ya gacũcũ rĩu ithe ndũĩ harĩa mũndũ ahihinyaga nĩgetha hoke delete nĩ ndamĩkire sure ndeka ũguo no njuge no roho mũtheru wa Ngai wakĩndeithirie kuoperate kĩrongo njige thigithigi na wahota kuoperate koguo hau amba wĩkĩre Ngai niĩ rĩ nĩ ndakiumire na ndauma rĩ ndũkanjũrie gate yahingũrĩtwo nũ na gate yarĩ ya thitima koguo ndũkĩatambire na gũthiĩ gwĩka atĩa kũhingũra no yarĩ hingũre kĩroko ũrĩa ndarutĩte ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ ndauma rĩ ĩkĩhinga no kwĩhinga yahingire na ndathiĩ o hanini rĩ hagĩũka ngari ngĩka ũguo limousine ĩrĩa kana limousine ĩrĩa ĩgĩgĩũka ngĩingĩra ndaingĩra rĩ mũndũ ũcio akanjũria kũ wathiku kamwĩra hello yaku he ndaraigua gĩthũngũ ndageria kũmwĩra give me your phone help me with your phone tonake no mũnyamũ ĩrĩa ndaraigua ngĩmwĩra you are hello he agĩcoka mũhuko akĩhe o kanamba karĩa ndakwĩire hithĩte haha rĩ ũkĩthogothania ngĩthogothania ũrĩa ndathogothania tondũ no ecetetwo kĩ thigithigi ĩrĩa
makiaria mari ari ni haria ndaumire nigetha okia Joeli okire ngari ruru ndigĩkwĩra atĩ rũgama hau stage ngũgĩre hagĩũka ngari hagĩũka mũndũ akĩnjĩra atĩ you enter rĩu ni ndeciririe niwe watũmana na ndikĩrĩ na thimũ iya wakwa ngĩingĩra wathi kũrĩ tiwe gũthiĩ kũingĩra rĩ ndikĩanjũkire mbere ya ndarama ndaingĩra ngari njũĩ nĩ yao tũgĩgĩthiĩ twathiĩ thabarĩ ndaihu gũthiĩ rĩ ngĩkora nĩ kũngĩ wa kũruta wĩra rĩu mũirĩtu nĩ gũka agũkaga kũngĩra no na niĩ rĩu ngari ĩngĩyoka yanjĩta niĩ ndaingĩ ngoma aumanĩte thutha ũũ na niĩ nduĩke wa gũgakwĩra kũ no Ngai nĩahonokirie na ngĩkorwo Ngai nĩahonokirie mathĩna marĩa ndaumaga ũmwe kwa ũmwe ngathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ arĩa marĩ kũu Ngai ndahoya mahonokie ngĩkĩingĩra ngari ngĩkora mũciĩ kũu nĩ kwaragio Gĩthũngũ ngĩkĩrwo rĩu rĩ we ũgũikara gũkũ but hurũka mweri ũmwe nĩ ũroneka you are so tired uko na stress you look like you have depression so relax kũu nĩ kwagĩra kwĩna Ngai nĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna tikĩrĩria ũhoro ngũgĩ ngĩikara mweri ũmwe na mũtumia ũyũ ndagũkũhũrĩra thimũ tondũ na ndũkĩrĩ na thimũ tikĩrĩ na thimũ rĩu nĩ ũcio nĩ twaganwo rĩu nĩ ndaingĩra gĩthĩna-inĩ kĩrĩa kĩngĩ tondũ hakwa gweterera ũnjĩrire matera ũci na nĩ mũndũ ndakĩũĩ tondũ tuonanĩte ndege-inĩ rĩu rĩ nĩ ndaheo lift nĩ wakinya rĩu ndĩgĩcirĩte tondũ nĩ makĩaririe Kĩarabu ngĩciria mũndũ nĩ ũĩ wekete akĩngĩire niĩ ngĩingĩra kũrĩa ndathire rĩ nĩ mũciĩ warĩ mũnene ningĩ mũirige ona ndũngĩona nja mũndũrũme ũrĩa ndathire ngĩkora ngĩigua atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ andeheri kaĩ gũtarĩ na andũ kiuga rĩ mwathani rĩu ningĩ ndauma thĩna-inĩ rĩu ndoka ngĩkũragĩra ũmwe no tondũ we mwathani nĩwe ũnyonirie nyume ndũkareke mũndũ ona akampe na mwĩrĩ ũyũ wakwa na ndũkareke njũragwo na ndũkareke nyone ũru ũmakanie mwathani ndagũthaitha mũraika waku tũrĩa akanirie mĩrũthi Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mũraika okire akĩhinga mĩrũthi tũnua mũndũrũme ũyũ ũmũhinge mĩena yake yothe ndakanjĩke ũru akiri ciake itikananjĩke ũru ngoro yake ndĩkanathugundĩre ũru haya ngĩgĩthiĩ no hwaĩ-inĩ nĩ kũrĩ mũtumia wokaga pengi nĩ ũrenda ndiamenya kana nĩ mũtumia wake kana no rĩu rĩ nĩguo agĩkoragwo na irio kũu gũtiarĩ na thĩna wa irio tondũ nĩ ndonetio ũguo ũgũthiĩ haha ũkaruta irio ũkarĩkia ũgathiĩ ũkahurũka mweri mũgima twaingĩra mweri wa kerĩ nĩ ũkũrĩha mweri ũcio nĩ andĩhire na akĩndwara bengi ndume mbeca ũcio mbeca iria heire ndatũma rĩ nderirwo icio cingĩrĩirie ngiri 20 koguo hau no ndambire ngĩgoca Ngai tondũ ndarĩhwo na ndikũrutĩte wĩra ndiĩkĩtwo ũru na rĩu ndauma 17 ndoka 20 ndũireke rĩmwe tũgataraga kĩamo na akorwo nĩ kĩama kĩnini ũkamba ũkĩra Ngai thengio tondũ Ngai nĩakenaga nĩ andũ amacokagia ngatho na nĩ amahatũraga ndĩrarĩkana rũgano rwa arũme arĩa 10 makĩhonirio ũyũ wacokire gũcokia ngatho nĩ nĩekirwo wega makĩria mweri wa kerĩ akĩnjĩra oka I want to show you the job now ĩrĩa ngwandĩkĩire na wĩra ũyũ ũkire ndũkanere mũndũ na ũngĩkahũra thimũ kana warie nĩ ngakũraga no ũngĩgakira nĩ ũkona wega ngĩamba ngĩtwĩkĩra ngirigwo wĩra ũyũ ndamba kũheo mĩkana rĩ nĩ wĩra mũthemba ũrĩkũ niĩ ngĩgĩeterera atĩrĩrĩ tondũ gwakĩrĩ kĩroko nĩ agũgĩũka mũthenya nyonie wĩra nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ nĩ agũka mũthenya okire ũtukũ ngĩigua rumu ĩharingaringu ngĩrũka nĩ ũkũrũthi wa self mbaya rĩu nguo ici njirũ ngĩgĩkĩra akĩnengera maglass ngĩoha kinya gũkũ ũguo tũkiuma tũgĩthiĩ tũkĩingĩra ngari yarĩ nja twaingĩra ngari rĩ kĩrwo utambaya mbaya nĩ ndũ gĩkuo kĩu nĩ ndakĩruta gĩkuo na ciaku ndatigwo nĩ ĩno yakwa yarĩ ndaihu tondũ kũu mũndũ agĩikaraga na nguo ndaihu nĩ ndeyohete gatambaya rĩu haha gĩtĩ-inĩ rĩ hagĩũka mũndũrũme mwena ũyũ mũcinga ũrũgamĩtio ũguo rĩ akĩwĩiga ũguo na ũyũ ũngĩ ũguo agĩcoka akĩnjoha mũcibi haha na mũcibi haha wekĩra mĩcinga rĩrĩ na agĩcoka ngĩgwo njokie nguo na agĩcoka ngĩkwo ũguo na ngari ĩgĩkũra tũgĩthiĩ tũgĩkinya kũndũ taũni-inĩ ĩrĩa itangĩkwĩra nĩ ĩrĩkũ
ngari ikirugama haria yarugama haria ngiohorwo no mundu uyu magithi kundu mathiaga magatiga ngari mathaa wina mesinga yako ni manjohorire na mathie nayo na niwe ugukuite riu makiuma guthi kuria meguthi makathiga ngari magoka ngohererwo ringi mwena uyu na mwena uyu no kohwo na miciri no kiro wikire ngu no gacoka gekwandia ngari igathiga gucokio haria ukambata kinya nyumba-ini mutikiri na uyu mwabatari agakatia agakuhora agathi nayo na kuria guthiru mwiri agithiaga nayo ucio wira ndaurutire mieri 3 wa gukua micinga mweri wa gatatu mweri wa mbere ndirionire undu ucio tondie twani ndiramaka riu ndakinyire handu ngira Ngai ngikinya handu ngiuga with God all things are possible and it shall be well with me ugo ni gudeira it shall be well with me secondary kiugo kia Ngai gitingihenania I am more than a conqueror riu ngarugamaga na kiugo ndo henanie ndimakiria ya muhotani ona thini wa situation ino ndimikuaga na ndikanjuraga na ndikanjika uru haya ni kwa ikinyire hindi akianjia kunjoyaga riu ngaga kuria nyumba twathi kundu mikawa-ini no mamol kumbe ni moro riu moro ile twathia moro imwe ndamenyanire na Mukenya Mukenya muiretu kimwira nyidire thimu ni athire na nyumba ya be akijira ndina thimu igire and I will help you with the one but take care ndikamuburi mundu uriku uyu kwandikite no kandika riari ndakuraga thiaga na koga kanire pesa ndiakaitha nathi riu rire ndonire ni ndaheo thimu ri gutari mundu ri ngihura kira nduta riu ri wathire ni ndikwehire makiria tondu mundu weru andu ndaingikwira ndungiti no riri ungiuka moro nari tondu ni ndathomete ritwa riu ria moro na kaituga gakanjira na kiarabu ri uria rendu ungahota kwandika na ngakirimi ni nderire uria riu muiritu ucio uria moro yetagwo riu ngimuhurira thimu ngimwira rucio ri ni ndero ndiharirie tutigakovira tugoka kuu moro yo tuku atingira ngoka kuu na ngoka na ngari na no ngakuia in fact that lady etagwo violent daughter nyonaga takiri muraika wakwa o hare ndahoire Ngai e muraika ndembere-ini ri Ngai amuharurukirio au ari uyu akijira riu ni guka tukite moro yo magiuka akituria mu section kingi ma section handu ndio na handikitwo 5 akiuka akihumburia kimuona riu ndikia uria ndagithire na atake na kou athiga twaragie na media yake guku tukakijira ni tukuma thutha tukingira ngari na idwa cho thimu ngimeruta karaini thimu tondu ni ugugicario nako ndamiteithio kuu ngimeruta gutikiru ndareire na kingi iga mwanya ikorogoco giki mwanya kingi mwanya uyu tugithii kinya ri ni twagithire rugendo rwa runene muno ni twathire kundu kwari kuraihu ni twakinya ri ni etire mwarabu uri umwandikite akimwira she is a good lady mwiritu uri witikio muingi thiini wa Ngai ni muhoi na ni uragirite ingio na Mukenya ri gwethere mwarabu ucio nake agikinjita ucio ni ndahotire kumuhe rugano ruothe ari mundagitari akinjiguira gaciari nyingi muno akinjira riu ri ona ndukambe kuruta wira reke nyambe ndiru na mental yaku nguhe counseling nigetha one na ndukarute wira ono riu muciĩ ni waragia kuria muciĩ gutire mundu ndiraga kuria ndiragira no mbeca ndiratuma ciothe ta kilimo uyiya wakwa ni ngakora kindu uthi na mbere abothi na mbere o kindu ndona tondu ndabitigite kana na niki mutumia na wendo watu wana riu ni ndatuma ngetiga uguo riu ndikiandikwo ni mutumia uyu ri akijira ni ngukwandika na ndukanake ona tondu no agitigire passport kuria ri ni ngaguteithia kuma riu ihinda rigigikinya ndaruta wira nake wega andiritaga wega ari mwega muno Ngai witu aromurathima na arathime family yake ari madam mwega muno wetagwo madam Nada ari mwega tondu ni njikire counseling depression yothe ndari nawe githie pugusite gicoka ngikinya handu ndari muceke muno ni tondu riu wandeciragia tukuna muthenya micingeno guaga ri tukundeka muco ni ngora riu agithie anjeheretic spirit kia fear adelivete kuma the spirit of fear na ndari depressed acoka akijira riu ri
ndirona uraingira kitchen ni tondu wa gukorwo ri na depression ukagwithia grathi gakua kogwithia kibuyu gigakua akiruta department ni ya kitchen akijira wira wothe ukonainie na indo ndukarute wekorwo na ciana wira waku ni guthi guthaka na ciana ni guthima moro guo mauru nigetha hote kuhiu riu ihinda ni riagikinyire ria kwenda kuinuka akijira riu ni ndathie kugethia uria ungiinuka na ni kuritu muno tondu meciria maretia ri mundu atari na passport ni nyingi na tena uranyitirwo hau kamenyeka kuria worite tondu machine ni gukiugo yandikitwo ni ng'ania kai mwathani ngauna ati ari nyingi ni hoka roko down nyingi riu kimenya haha undu uria ngwika au fast tondu ndigwa fio ni ndenda riu kuma na kuna ni kuremire kuhinguke ngeingira thiku mugwanja riu ngina ngira madam please digo ucio twarianagira hamwe madam ucio ari mwega table room yake ni nene mwariagira oyo makarira haria inywe riri mukarira handu haria ugu agikorwo kuria mwakumenya riu ni ndagithire hari wengi mwira I want to fast for 7 days na mutige wira waku itakuruta ni kuruta wira waku wega but there is something that I want to pray and I know that my God is going to answer me. Yes. I wish you the best. Ona ni no gukorwo ngikuhoera undu ucio ngetha Ngai yakuithie ngithikati kumugwacha kareke kwiro ria Ngai ekire. My sister, there is God in heaven. Na riria uri thiini wondu ukuhinyiririe kana ugwati-ini munai, just pray. The Bible says in the book of Psalms 20, call unto me in the time of trouble and I will save you. Kugo mundu othe ungikwariki undu-ini kiritu aragerera ni ete Ngai na Ngai ni etikaga tondu akihena ni kiugo giake ati ya thina kangaira hindi ya kuhata ni tuhataga muturire-ini ukaigwa wi muhatu ukangaira ukona tutaka mathini wa kuhata ku kana thini wa utendo rucu ngaira na ningakuhonokia ngeingira mahoya mangi kumugwanja hindi ria ndarikirie fasting ri kindu ta wiki imwe yathira ri president wa kuu akianirira kiuga atiriri kuringana na uria theici incomprehension ini uria andu aria magithire mawira kuma herithetio na ingi ni modire mari kundu maranyaririka kuu akianirira kiuga mundu wothe uwi ndari na passport either ni orire either ni ekirwo macemanie embassy madipotu mainuke utari riu kurio ki eko passport eko ki ndio twagithire riu madam akija Ngai waku no kuigwa ko uguo niguo urahoyaga ni kwandirirwo ni kwandikwo andu othe meyumirie nigetha mainuke na thayu riu hau hayanitwo wiyumirie winukeria thayu tondu kuma hau anyitwo ni ukomyo ni ngimenya ni chance njega Ngai andemera ya gweka atia ya kuinuka riu thina wakiri haha hindi yakwa twandirwo embassy ya gwitu ri tutiinukire muthenya ucio twikarire ningi wiki ta igiri mugenga Kenya simari kumurire kiwanja kiugo na turakoma kuunja twetereire o mundu athondekerwo ka document gake gakuonania no aheo ti uruweka bururi ucio ti kurora nigetha ndege kuria guthie kirugamaga wetio passport tondu ndukiriri irwa riu ri ukaneana ri ugetikirio gwika atia kuhituka riu nie kundu kuu twakiri Kenya aingita mari ingini ta 800 mari ingi riu wira wako wari nini ndagitwitwo pastor niyo leke hoere aria moreke mahone leke hoere aria depressed dire Ngai aria kinya makinyita magatuka demon possessed tondu gukiria ngimonete maundu maritu gukira riu nie macio ndakwira maundu maritu kinya kuri ungi wanjiraga ari kou athire akiandikwo kundu kumbe ni mundu miora wa mwititie abutitie nigetha mamuguthagire mari atatu miaka iri miaka iri akarikia contract riu ucio ni mundu wari murwaru pio yaragiria wainukire kinya ona mboni araruta ndukanathekerere mundu igwite mundu wangania thire Saudia okari muguruki ndukamuria niki okari ganduku mathina macio ni mwandu mathiaga magakora riu ningiambia kumahunjiria na mahunjagiria ku I was their pastor ona muthi uno tushakaga na tondu kuma hau twahoya Ngai niekinya maundu manene na ni amahonirie na ni amaheire kiambirire kia muturire muthenya wakwa gukiinuka ni wagikinya ndakiingira ndege ni ndakiugite mucini ndireka atia ni ndiroka mai mamu akikihurira uria thimu akimuria riu mutumia aku ni aroka ntugukimugira we ni ugoka tukimugire augire sha bobo tuligo augire sha akikirigiririo kinya ni mayanti akirigiririo atamba ujira ndiciana si watiyeta na upara riu ciana ndiagitite na nyina nake to twakite riu handu hamwe akiuga sha
ndegũkũgĩra maya ncheki mwira ati tondu no wekinya aratumagira mbeca na ndathithio toirire kiriumugire tondu imagine atuna kwage we ni agitikirire na agiuka kare ni urakiona ni ndauma ndege ule ndwitu make na dina kwira kou ni ndakufora makenete fiu yakugeithia ate yakugeithia aruma mita andu arera rogo taminema ona na after mieri ile wigana after ruhinde ruthe ndathiete nikiarira hata mieri igana ya timieri ya rita ndathire ihinda rĩa mĩaka 2 na ndagũkwarĩria ndari no hindi okenete githii kũmũgeithia nĩ wĩba nĩwe ũrĩkũ ate nĩwe ũrĩkũ nĩ arikia nawe gũthii kũmũria nĩ kĩ rĩ anjiri ũthiĩ gwa thoguo tũthi gwa thoguo ũthiĩ gwa thoguo mbia watũmagĩra ngĩmũria na mbeca nĩwe ndatũmagĩra ona ndio mami hindi ĩyo ndĩramũria atĩ mamu nĩ ndatumana na mbeca na ngauga mũkĩnengere kũrĩ kĩndũ onakĩ na nĩwe gũthiĩ nyakinjira ko we akwira uke ukimenye kuri guka tondu gutiki nduratuhe riu rona ndiruma kiundu ngiki but I thank God he was together with me na nikiukiu kiuga gatiriri many are the affliction of the righteous ati mauru na mathina no maingi makoragwo muthingu no ni ngai nende mwonokagia kuri mothe amen ngai koguo tikogwa gukorwo mathina ugathi uri ungi ni tondu na ngai na hari kinaniro ngai arenda kihinge ati ucio muthingu mathina no maingi agigerera mogwati no maingi no ngai ni ndimuhonokagia hari tondu mothe mekikaga kuria kwarega ngai riu ningi rungihana depression ile cio irakoretwo ihoneire nyumba ino ya mwico ri ciacoka full blast nigukwira hau niho ndagurukire ati ukiguruka nducemanitie nani kakereno ngithii ngiyaragiria hindi no kitenyire the year 2015 2016 2017 ni ndeyaragiria ni ndatera ini fiu imagine the husband ni alikirie nawe na pia niwe watumagira imagine aciari no na andu anyu ni makwira nduna mundu hende onake miaka iyo niguo ka guturehera koguo we wifa wifange kithi kuria kuri muthuri muthaitha akijira oiki can you quit ngikimwira ni ndakinya handu turagani tondu nitukiambiriirie bara ni akinyire handu ni ararwa hera thie ciana ciakwa ni ngwirerera ndamenyithire kurera na pia ni ciakwa arareraga nacio riu ni ho ikinyire handu agioka na athuri akijira njoki ugui agioka ni una ngari irugamite nja ate ohaica ha ocokio kwanyu na ngwire ikio ugui muracio yathi na ndirathia ndeto ile itaguconoka ngiaria riu ngiguruka piu na ciana nicio icio mbete agacituma ithie ikagire ngo nigetha ngoro andikiria athuri makinjira tondu ni atwira gutiri undu wikite na ni atwira no gukwenda atarakwenda na ni atwira handu akurage ona akuingate iganira reke tukwetu gucokie ngui riu ndiruragia maranjoya mandware na kuria ni maranjira guku nduroka nini ndakijaniririe ngigithie ngagitwarirwo kuo riu ringi gikara hau ni haria wikaraga atiriri huambi wejipange handu we uri handu wathie wekora uri matirakwira we umothie no hari ni rakwira atiriri akufukusaya akwambi toka nyiri ngikira ri mwathani ndire mbia iyo ni miaka ndathire githukuma ndauma itari mbia ndire ciana nicio ni atigwo nacio ndire muthuri ndire andu aitu ndiamatumiire ona kimatire na wira ndoire nguo iria ciakwa ciagikitio ngari ngicioya rucini rumwe ngiumagara ngiuga ruo karima ngagwa nguo ciakwa ndana ciringi 50 mungu ikinginya guku Nyeri hindi ria ciakinyirie guku Nyeri ri ngirugama stage ngiuria Ngai nguthie ku ni ndi my sister okoragwo guku Nyeri ngimenya guhitha nguo handu ngithie gwake gucera ni gukiuga kuria ndiragerera ngimenya riu ri ndoka gucera my sister oyo ri ndahithitie indo kuri we kuri indo ndahithitie ile ndakionio muthuri nyakinyigatire biu na kuria gukiririo ndokite nacio ki mariko ki windo ndokite nacio ndanete mairio sister mwa kinjigire ngimwe ndagiuka nigetha ndu ndakunete kinjigire riu tokono ndigitwendie tukindeithie anjirie nyumba ni aigirirwo gwake na mundu wa igirire airio indo iria tu ndamunete ngimuria
wina magutire kindu ona kiwi na kio kijani ciairwo na ndakwira ni ciai na tukandange ni ciairwo ngikimura thengio God bless you ini ucio ndanjira ngiriraga ngwacoka tauni ngiuria riu nguthie ku ngingira kanitha umuri hau tauni ngihinga thiko cidakomaga ku ite-ini ithatu riu ni kuhoya ngira Ngai remember me oh God remember me oh Jesus ni nyaririkire o kuigana Ngai ndirikana ndarikia thiko ya gatatu ri ni twacemanirie na mutumia ungi ndoe wa uri ungi ko mundu wa kiwe as a friend akijira riu ndiracana mundu wa wira ngikimwira riu ndukihe wira akijira we no urute wira wa mingi riu ndwenda kio kuria ndirakira ngimwira ko ndute akijira ni tuthie riria twathire gwake anyandika ri akijira na uri agire riko ndugokage hari ni na my husband tukiria hwaini o kiroho kiria kia kuompress kia kuhinyiriria ni kuri roho turaga umete mundu thutha utaukurane uge enough is enough na wiru toko bini uge dire ngombo ringi thini wa Ritwa Jesu Kristo imagine ni Kenya na ni ajia rohoria wako uri agire riko ngimuria ka ndigokage methaini he ndugokage he my husband nyiri ndikwenda my husband ningiambie gukunyemerea igira Ngai mwathani ndirikana tugicoka tukianjia ngiona ni aranjia aruga ko ni ta nguku agioka nayo athinja hapo njikirira kiongo kogoro maguru meri ma nguku ciero kogoro gaka gakinyaga tuguru oguo ngekirirwo oguo na kongo icio ngicio ya gatwara na hot dish nako teburu riu ngwiciria ni hothina waturikiire makiria wako riu ngirwara ngianjia kwiyariria ni cio kinya ni tondu ni akinjitaga tukuhure nguo gwake kanethamba thaa 4 arikia gwithamba uhure nguo warikia nayo riu ni kuhutia mai rutuku na muthenya ngirwara githuri riu ngikinya handu ni ndirateha ngimwira riu ndukihe ruthai tondu na ndukindihite mushahara ri wa mieri ri ndigithie thibitari anjirire thie uguo thite niguo ndanahe kindu ndoka ri anjirire icio nguo ciaku gutire pesa akinjikiria nguo ciakwa nindi ndothiro wonega thabari kau ngoma ni ahari gibio kunyanye itatuitua ria kumwona riu ndwe itua wazi akinjikiria nguo ciaku kimwira nguo no areka kinya na mbeca ciakwa gutiri undu Ngai wakwa ri no ari ndathima ndigutura ndigutura nyaririkaga ndama kwa mutumia ucio ri nigwa ni areka kundiha ngiuka na ngihona o guku taoni ri kuri handu ndonire kibanda kiu ni giikarite wega muno kiuga riu kibanda giki ri tondu gitikiri nundu ndirona gigikirwo ha mwena-ini ri ngiuga kaida nyone gwa gugikara ri rikomaga kibanda-ini kiu tondu ndithie kwa my sister no uria njika ndithie mucii ucio ni muthuri ni andeire ikiri na mbeca na no ndiraigua thiini wakwa atiriri ndirenda guthie kuruta mawira maria makirutagwo muru ndira akithia gä utuku na gugweterera mbeca cia gwika maundu matagiriire ngiuga bango mage haha ikiambia riu guthie ngetha cibarua gwaini wakinya ri no rimenya kuringo kana karingiti gakwa kwanja kabanda kau gaikarite wega kari na handu ga space ungingiririe ukome na gukie nyingi kiuga na handu haha ni ho rugwanga guikara gutari mundu ndiratuika mbuthai kinya Ngai atemenjira riu ni nacio ciana ri ndiye kuna ndacitigite kura kwa muthuri ni wa gutigana ciana icio cio tondu riu ni igimarire ni iragerera nacio maundu yaigua itingigerera maundu macio nyina ari muoyo icio cio ya ngari cio katauni riu icioka gukuruta cioka ciaririria andu na nie nderwo haria mori yako guku tauni nyingi ukakirwo mundu twithi twana turauga ati ni twaku twi haria na kinya twitie na iratu tukire maguru na ni kwauraga riu ngikora twana na tuturungi handu ni nie ture ithaa ria hwaini kanjuria riu ici ciana ni cioka gukoma kuna cio haria koma kai ndio ciana ciakwa ngicira kuiganiria uguo Ngai ni agwika undu Ngai atemaga njira ti kuria kuri atemaga njira kuri mutara njira haria tuguthi gukoma muiganire na Ngai atuhe toro na indo ni kwauraga turaina ino nyingi kingira hakari ngitini na twana tugikoma twakoma ri o haha mwene ndio tuko kuri mutumia warugagira andu aria makirutaga wira utukwa taxi arithi gacai ngigwa ninga kithiro kirai twana tuhe mundu cai na indathie tunywe hindi ni kindu thake nda cio tuku
Rugo tumio cio hindi ndakomaga hau ri okaga karuga cai no tha icio cia kinya goka geta twana tukanyua agatuhe mundu cai na irathi ngia ngai hari ndu mwe ndu ngigakinya mwisho wa mathina wa mbere ndirandikwo ringi secondary no akorwo ni niĩ ringi ngai wenda gondu na niĩ no ndikũragio renda atia tondu ũngĩthie thome thĩinĩ wa kiugo kĩa ngai thĩinĩ wa buku ya Thaburi 32 kamũraini ga kanana karauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ngai ũrĩa wonagia mũndũ njĩra ĩrĩa agĩrĩire nĩ kũgera na ngira ngai kiugo gĩkĩ kiugĩte atĩ nĩ wonanagia njĩra ĩ tũko nĩ ndĩrathiĩ njĩra ciakwa ĩ nyonie ũrĩa ũrenda nĩguo ngai anjarĩirie akijira ni ajitete rute wira wake na ndaruta wira wake njira ni kuhinguka kuko gutulikania gwakwa gutiari thini wa maundu macio mothe ndekaga kwari kuruta gutulikania gwakwa kwari in the ministry riu ndio ndambiririe gukuroka mathibitari-ini ngahoya na arwaru ngamathomera kiugo ngauma hau ngathie wako ni ta njera miriria andu acio ngauma hau ngathie kuri atumia aria akuru matũra-ini Ndigitiari na mbia hindi yo. No kuri o. Ndathi kwa mutumia mukuru ri, ndathiaga muria kana ari na nguo. Aruta nguo ngathi ngagura thabuni wa 10 na kaomo wa 10. Ngoka gatiga cucu cio ni ndamuhurira nguo. Akwa ni na ndutu ni ndamuruta, ni ndamuhatira nyumba na ni ndamwikira maundu. Ngithio gunyingirite riu thiini wa tungata. Na riu ndio hau ri tukinyitana na mutumia ungi. Akijira ni ri ona no nguheage we aitaga nduma. No nguheage nduma atiwa part time iri ria ruta lathie kundu ri uri utarathi ministry ya kuhoera andu ri ukendia nduma riu wiro ri ndutaga ni kwendia nduma na nduma icio ndaciendia ni ciheaga kindu but ndirirayaga nacio muno tondu maita maria mangi ngoragwo njitirwo kundu kuhunjia kundu kuhoera andu akorwo ni ta ungikorwo wi muhe I pray with you ngai nyandelifaga mundu aiko kundu ndurakugia unengere prayer item ndimihoere ngai nyaheaga laini ona ngai nyandungataga kinya taru no twanjie kwaria nawe ngai andungate kuhe maundu maku mothe maria maraguthinia kana ngwire ngai augo na wathika ni ona ni njigaine ndaja gukuhoera laini yuke njuke ngwire mwathani anjirire ngwire ona riu ri kuma hindi ume na kuri ni ta miaka igana kuma riu nyume na kuri ta miaka ndugitare kuma 2012 kinya tunatemea kata ina nugu muthuri ni mwacokaniro rucio athiite na niseto no cio doing well with my kids we are okay. Oh my god ndio twali tunini mwana kiasi secondary ya form 2 we do this 35 na ni the grace of God no in the ministry the ministry ya kuhoera the meeting okay ndagia nduma no ni ndogire ndirandikwo ringi ngwathikira ugo ngai anjira arenda ngorwo tungata-ini ni wakeigua ngai akurutagia kuraihu muno ngai akuhandagira ha na arenda gukakugetherera kuria koguo kinya nawe maundu maria uragerera ri umenya atiriri ngai ena mubango mwega iguru riaku utiramakania mathina maria uragerera utiramakania hari uri no undu ni atiriri ngai ri ena mubango nawe urabatara tu kumweterera na kumwitikia ni kumwitikia kuna ati ni wewe irore uri wama ati ngai ena batara muture waku because faith is believing what is not there as though it is not. Tondu omothe mara happen omothe ma happen in the spiritual realm ne mara happen omothe. So whatever you are going through God has a purpose na ni akwendete. Riu ni rugano rubataire guthomithia andu no undu ni atiriri tutikeyurage tutikeite we trust in the Lord na twikare mahoya na waberio kwira ngai ne wega no andu wa maundu macio uragerera ti ate ni gukena ugukorwo ugikenera undu ucio no ni kuonania ni atiriri ni ura appreciate ati ngai hamwe nawe kwa heri God bless you God bless you